Ciĩbango nĩĩtanyĩtwo kũnyitithio thing'a ica-inĩ ikuhĩ agĩkorwo mũtaratara wa watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu na ũrĩa wendekithĩtie mĩkana na mĩrũrũ kũrĩ arĩa othe marenyitĩkanaga magararĩte watho ũyũ nĩũkahĩtũka mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũrĩu ũrĩa kiumia-inĩ gĩkĩ arateteire mũtaratara ũyũ wake wa watho mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri augĩte kwa ihinda iraya mbara ya kũgeria kũhukia njohi Ciĩbango ĩkoragwo ĩrongoreirio kũng'ethanĩra na endia nini na ahũthĩri a njohi ici. Ĩndĩ watho ũyũ wake ũrongoreirio kũhukia thĩna ũyũ kuma kĩhumo-inĩ kĩaguo arĩa mathondekaga njohi ici hamwe na arĩa maitwaraga irabu-inĩ nĩguo ciendio. Na biru ĩyo ĩrarorereria ũhoro wa mbere mũndũ ũrĩa ũratwara njohi ĩyo na ndawa icio kũrĩ agũri na wa kerĩ mũndũ ũrĩa ũraruga njohi ĩyo. Mũrĩu wendekithĩtie gũtabanĩria mogarũrũku watho wa ihinda rĩrĩ wa kũhũrana na ndawa na njohi cia Ciĩbango ũrĩa ũkoragwo wendekithĩtie mũndũ kũhũragwo ndosho ya ciringi 10,000 rĩrĩa rĩothe anyitĩkana agararĩte watho ũyũ. Ũndũ ũrĩa ugĩte ũkoretwo ũtarĩ na ũritũ o wothe kuona endia aingĩ a njohi ici mathondekaga baida ya mamirioni ma mbeca. Na administration makanjĩra atĩrĩrĩ nĩ manogete nĩ gũtwara andũ a magoti-inĩ tondũ maramatwara magoti-inĩ mũndũ akarĩha faini ya 10,000 agacoka agathiĩ na mbere na kwendia njohi na agathiĩ na mbere na kwendia ndawa. Angĩ ona rĩa kerĩ ona ya gatatũ arahũra kampeni kanini ahoka penalty kanini agacoka ningĩ wĩra-inĩ ũcio akambĩrĩria gũthekerera kĩndũ gĩtagwo administration ndacoka nene. Harĩ watho ũyũ Mũrĩu wendekithĩtie mũndũ kũhũragwo ndosho kũringana nĩ maita maigana anyitĩkana agararĩte watho ũyũ. Rita rĩa mbere akĩendekithia mũndũ kũhũragwo ndosho ĩtanyihĩire ciringi 1,000,000 wanyitĩkana rĩa kerĩ ũkahũrwo ndosho ĩtanyihĩire ciringi 3,000,000 kana ũgakundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 2. Gũkũ ũrĩa wothe ũrĩnyitĩkanaga rita rĩa gatatũ arĩkundĩkagwo kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 5 njera-inĩ hatarĩ na mweke wa kũhũrwo ndosho. No get to make sure they are unprofitable. Na warora liberty yaku na mbeca ũkũpenalizwo ũkona biacara ĩyo yaku ya kwendia ndawa icio ndĩrakinyanĩra na ũguo no gũtũngata kũnina njohi njũragani na andũ acio cia kũrebia na makĩria kũruta andũ acio marendia tondũ moĩkaine thĩinĩ wa community nigetha matige kwendia ciana citũ njohi. Mũrĩu akĩorota thirikari cia kaunti ikuruhanĩtie na kũrongorerio gũthondeka mbeca handũ-inĩ ha gũthaitĩra mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragwo nĩ njohi ici, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũrigo nginya kũrĩ maabitha ũrangĩri arĩa maugĩte igeria rĩao gũtũra maikagia ngono endia njohi ici rĩringaga ihiga kuona gũtirĩ makinya marũmu ma kĩwatho matacũkagĩrio. Ona kũrĩa ũtanyuagwo njohi nĩguo nderwo hau nĩ chairman kũrĩa mũtanyuagwo njohi ta kũndũ gĩtagwo mwena North Eastern kwĩna thĩna wa indo cia ndawa cia kũrebia. Watho ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mĩhang'o ya kũhũrana na ndawa na njohi Ciĩbango ĩkoretwo ĩnyitithĩtio thing'a bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra riboti ya ica ikuhĩ ya kĩama kĩa endia a njohi ABAK kuonania makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa njohi iria inyuagwo bũrũri-inĩ nĩ Ciĩbango. Nderwo ona Gatanga ona kuona kuigua atĩ mũhe mwana ũrathiĩ kũracia gũtirĩ kuigua atĩ ona ndĩraigua ona kũndũ kũngĩ tũhingũte mataneti gũtirĩ mũtumia ũrathiĩ gũciara mwana nĩ ũndũ wa njohi ici njũragani. Na wa gatatũ atĩ kĩrĩa tũratinda no mathiko ma ciana icio iria inyuĩte ndawa igathũka mĩĩrĩ. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ watho ũyũ mbere ya ũtemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge Mũrĩu nĩguo kwarĩrĩrio na kũhĩtũkio kana gũteanĩrio. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Rĩu nĩ ikinya rĩega harĩ kũhĩtana na ndamathi ĩno ĩrĩa yagagĩtie mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Na tũkĩgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria a kanitha wa Gatoreki kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie maabitha kuma honge ngũrani cia ũgitĩri magĩe na wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, makiuga mateta ma ũregenyũku wa mĩtugo ya maabitha amwe nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩire mũingĩ kwaga mwĩhoko na honge cia ũgitĩri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki diocese ya Embu Peter Kimani nĩ ahinyĩrĩirie maabitha aya kwĩyeherania na ciĩko cia ungumania na wĩkinaĩ iria cirathũkĩria honge cia ũgitĩri rĩtwa. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno.
Mehumbĩte matonyo mao ma wĩra, maabithaa aya mathoithire nginyagia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Our Lady of Assumption taũni-inĩ ya Embu, kũrĩa manyitanĩire na etĩkia angĩ thĩinĩ wa igongona rĩa gũcokia ngatho. Nyĩmbo cia gĩkeno cia humbariri igongona-inĩ rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria, hĩndĩ ya matega ona mũthia wa igongona. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Embu Peter Kimani niwe ũtongoririe igongona rĩrĩ, kũrĩa oririe maabithaa aya kũrũmia wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo, akiuga ĩno noyo njĩra ya kũgucĩrĩria mũingĩ kũgĩa na mwĩhoko na honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. In one way or another, we lose that trust. And that is why when you hear sometimes people taking law into their own, people taking law in their own hands, because they don't trust the security officers. And that is why we need to look and ask ourselves, how do I continue to build this trust? This trust that needs, because once it collapses, it's like a building. You either do a new one and more expensive one, and it will be very difficult for people to build that trust again. Mĩario yake ĩgĩũka rĩrĩ gũkoretwo na mateta makoniĩ ũregenyũku wa mĩtugo ya maabithaa honge-inĩ itiganĩte, amwe magĩkũĩrwo ungumania na kũnyitanĩra thĩinĩ wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Do not indulge in ways and in lives and in practices that are going to endanger your life, especially things that bring us into alcoholism, into drugs and substance abuse, into indiscipline, into desertions, into misuse and abuse of our loans and our monies that we have, such that we become pecuniary embarrassed. Akĩaria ciĩgiĩ njũragano honge-inĩ cia maabithaa a ũgitĩri, Miriam Kamau, afithaa kuma rũhonge rwa mĩtitũ mwena wa Embu, nĩorĩtie maabithaa aya kwĩhũga mbara cia kĩmĩciĩ na gwĩthara tene angĩkorwo mũndũ arĩ ũgwati-inĩ. And of course, we don't pray they come, then you run. And don't listen to somebody else. And the problem we are making is these phones. Hii phone unataka kutoka kimutu na ni binadamu, mlikutana naye akona miaka ni mzima. Na mwirari mwende hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko uma wagaki wa Mũthoni. Tucemanie thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Waine mwega.